Leo I'm sure nino ilimo tamurata waku. I'm sure anakwira nie nari mwalimu wake na ndiko uguo nambiriria kuthomithia na guku rwathia. I'm sure anakwira ndo tocio. Asha nina ilimo ndajira uguo mwishimiwa. Okay. Ndari ahirugana ru. Na riu nino ilimo ekire uguo akigia nda. Na riria agire nda principal na board ya skuru manira asimisire no nginya ni muthikie. Uguo mwishimiwa ona ndeo ndari yaku. The truth of the matter. Na ni akwira iragwa Mungu nisaidie. Na Ngai akiona gora ni rauga. Nie ndeo ndari yakwa. Siru. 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 Kabiku. Kawi karire kwe yugiteswo ku ni misumari. Rada juke ngome ku huko iguru. Kaimake. Nitaka karafu magai mawiganire ma. Sawa. Ningikureheire tene ni haria ndirona Rebeka nitekumenya nitaramenya uria kurathi na mbere. Uima no uri no tiga kurira. Itirakwirire tiga kurira. Tui hamwe nawe. You are my sister na ndinawe maundu-ini mothe. Sawa. Ria na ndukage kurira. Tiga kurira. Bas, it's okay. Tiga kurira. Taborie. Nijui muhutu. In that school nari mugeni. Ndia muthomithagia. Ona ndia muize. Ni no kononire muthenya umwe netwo ni principal nari kirathi. Ngikoreria principal, ngikoreria deputy, na chairman wa board of governors, ona nyino wa elimu alikuwa hapo. Ni ona ndia menya ni ndo nireterwa nilikuwa class. Ngirwa Mr. MAKOTHE, unajua huyo? Ningiuga hapana. Ngirwa ni vizuri umjue. Kwa ni ndimuwe simjui. Ngirwa otherwise umempachika mimba na rutu na maondo mega na Mary. Umuoe kana tukutware mbere. Mobi. Hey. Mobi kareko. Demoku. Nema tubedera ogania. Ndroka riu. Endo irio ndongathi nako. Reke njoe matumbe njoke ndiraikara. Ndio kwekatia. Atigana kĩcio ndagakumakie wiria. Thank you so much. Yakurira. You are my friend. Na haria tukinyanikie nawe. Itire mundu njikite wega tawe kuma ndokire guku. My sister na no nginya ngucugurikire. Nguhete gitio muno. And maria mothe uranjikira ona mbeca ta iria uraheire. Itire mundu uri wayona makiria mama kana Mary. It's a lot. Tukamake dinawe. Tia kurira. Indirakwirire maundu ni mekwagira. I need to tell you something. Eno ni thiri ndirakuhe. Tira, ndiraigua. Tiga kurira. It's a tough one. It's no nginya wĩyũmĩrĩrie. Sawa. Tira. Hello, madam.
Ndĩrona mũmbita maronana na kairĩtu gaka ge gũkũ. Niĩ nguona gwa gaikia na kũu nja ya gate. Sawa. Ndamaka Kainina wa imu angĩka ũguo. Na ngwĩra ambigĩrĩre ũndũ na akĩmbigĩrĩra na gũgĩtuĩka nĩguo. And she was there. Na nyino irimu insist. You know, yari shock. I think inuragaria kuona mbica ĩyo. It was a shock. Nyino irimu arũgamira akiuga, Mr. Makothe, wacha kudeny. Si mimba ni yako na iko na miezi miwili. Akirũgama na insist na agĩtuĩka nĩguo ngĩrwa. Anyway, Mr. Makothe tia kudeny. Defense yako gũtirĩ mũndũ ũngĩendire kũmĩthikĩrĩria. Etondo rĩndĩ nyino irimu nĩ areka atĩa? Nĩ augire. Rĩu who am I to say no? Ngero as kawaida gũtirĩ ũndũ ningiuga yes. Hata sijui ona kwanza ndigũcia thukuru na ninete mweri ona rĩ umwe. Na ikawa ni hivyo na ikawa ni hivyo. So nimbize ni urarigwa kwa nini nilikubali kana netikirire niki. Na kwera kware na maondo maire nipelekwe mbele ama ni muoe. Ndio ukiona wega kama kumuikia. Riu kware na undu wingi. Muciĩ gwetu maybe you are not aware thina cia gwetu ciarĩ nyingĩ mũno anyway. Na gũtirĩ ũndũ ningĩekire. It was either ndige wĩra niende nikakufe na mashinda. Mamangu alikuwa mgonjwa. Nikakataa, lakini nilikakaa the whole day then nikiwa nikakubali tu. Nikakubali ona ndiamenyaga implication ĩgũkorwo ĩvana atĩa na nikakubali. Sasa huyo madam nimekwambia anaitwa Diana. Mathomaga kĩrathi kĩmwe na mami wakwa. Wanyita? Koguo me kĩrathi kĩmwe na kũu high school secondary Rwathia. I think Rwathia. Dadi wanyu rĩ? Shiro, tia kuga dadi wanyu, uga dadi witu. Okay. Dadi witu. Ali class teacher wao. Ali class teacher wao kuma form 1 kinya form 4. Na agi mama etagwaga mama Halima, mama Newton. Ingine wengi sana. Hiyo sio akina Halima na akina mama Newton ni ari. Na ndingĩkĩmamenya. You know nothing. Reke ngũwĩre maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere.